Ona thengia wa thirikari kuharĩrĩria thibitarĩ nene ya Kenyatta na thibitarĩ ya Bagathi iria ta ceceni cia gutangikira arwaru a homa ya COVID-19, wongerereku wa riboti ici gũkũ bũrũri-inĩ ũtũmĩte thirikari ĩgĩe na rĩciria rĩngĩ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ Patrick Amoth andĩkĩire kanjũ ya magavana marũa akienda marũgamie ũrigitani wa gũthĩnja arwaru angĩkorwo to mũhaka tiga o ũthĩnjani wa mũtumia akĩheo mwana. Akiuga ũkinyanĩirio nĩguo kuharĩrĩria kũrĩa arwaru a homa ya COVID-19 mangĩtangĩkĩrwo kumana na wongerereku wa riboti cia homa ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeca, mandagĩtarĩ, wodi na indo itiganĩte cia thibitarĩ ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ cia kaunti, Amoth akiuga marenda gũcierekeria kũrĩ kũhũrana na kĩng'ũki kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri. Mabũrũri marĩa marĩ na makiri ma riboti cia homa ya COVID-19 mahinyĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ mathibitarĩ kũihũra na kwaga mandagĩtarĩ a kũigana. Ikinya rĩrĩa thirikari ya Kenya yoete rĩkĩrĩgĩrĩrwo kũheta thĩna ũyũ kabere ũtanehĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.